Fainirwo. Kuria ũrĩkũ? Kuria, Moses Kuria. Nĩ kĩ eka? Tacoka page 10 o hanini o. Page? Hani page 10. Page 10. Kuria gwĩka ũguo ĩkora atĩ nĩ aracemanĩtie, nĩ marĩ na mũcemanio wa ũraunaga watho wa COVID. Aya. Gũkũ harĩa Rwaka kĩrabu kĩmwe. Me kũu rĩ, maroka maranyitwo atĩ they had gathered in contravention of the COVID protocols. Athiĩ igoti-inĩ kũrĩa ararũgamagĩrwo nĩ Irũngũ Kang'ata ta wakiri wake. Athiĩ igoti-inĩ, njanji aramera rĩu rĩ, o ihĩtia rĩna faini yayo. Nĩ tũthome mahĩtia maya. Ĩĩ, nĩ rĩrĩkũ na rĩrĩkũ? They had been charged with failure to wear masks in public, Kuria ndegwĩkĩra mask mũingĩ-inĩ, illegal gathering, gũcemania na mĩcemanio nĩ mĩtĩrie, nĩ mĩkananie, contravening curfew hours, gũkĩria mathaa ma curfew, consumption of alcohol, kũnyua, gũkerũra na gũkunda, nĩ to ũrĩa ũrĩenda kũrĩta. Ehe, ehe, na in a public place, hence violating the curfew order and not maintaining social distance regulations. Rĩu rĩ, nĩ aragĩtĩkĩria mahĩtia. Ndoi tondũ kũratuĩka atĩa, Kuria, who was represented by Kang'ata, Murang'a senator, pleaded guilty. Koguo mũndũ etĩkĩrĩte, no menya rĩu ndũngĩkiuga atĩ nĩ Aye, kĩ. nĩguo. Rĩu aragĩtuĩrwo faini ya ciringi 75,000 kana kĩoho oho. kĩa mĩeri 8. Eh? Kaba kũrĩha mbia ici. Gũtirĩ na itherũ. Aya, Gũtirĩ na itherũ. Koguo mũndũ akiuna tũrĩkie. watho rĩ, ndakaige atĩ watho nĩ wa kĩrĩa, nĩ wa andũ amwe. Nĩguo. Kila mtu anashikwa. Tũrĩkie na page 24. Page 24 nĩ 24. bara.